na cia Israeli ri ciathie Misiri ndakwirire ciathire atia tondu tugaga mari ngombo ndakwirire ti gutahwo matahitwo ta uria muini wa rwimbo ugaga muini wa rwimbo ni ahingicaga andu tondu ugaga hindi iria Israeli matahitwo magathie Misiri nobody captured them mathire na kwenda kwao na mathire mari Jakubu na ciana ciake 12 na atimia ake ana umwe wetagwo Lea umwe wetagwo Recho umwe wetagwo Bilha ungi wetagwo Zilipa magithie mari iyo family kaingia gweta Zilipa yo ni ngwiguite katoka ugoro au kinya muno kitia kunurwo acio nio mathire Misiri mathire mari they were not many tondu Jakubu ciana ciake 12 ngombo ciao nake roughly I'm not very sure about this roughly ketuge matiakinyite andu 50 magithie Misiri wale mucio mwe tareke njurie andu ametagwo ciana cia Israeli ri do you mean ne mucie ne kamucie ka muthurio mo taka metagwo ciana cia Israeli niki Israeli no Jakubu ri mathie utuku uria orire kwa Labani tondu ndathire kia wega aca ihe cia mama we ni ciarakarire cikiuga ni ikumukinyira athi utuku ri na umenye bado ari na guoya Jakubu wa guthi gucemania na muru wa nyina so ni ambire kugaya ruru rumwe ruthiage we haria athire ri ni atunganire na muraika gutwika ni muraika gutwika ni Ngai makirwa agiukwa kimugondora ki kuguru gugiuka gukia ri akimuringa kuguru ndwe yari resolini ni nundano yake na Ngai kana hi na muraika o uria mundu ekenda gutaura maandiko ri Jakubu ni aringirwo haha aringwo kuguru gukiginyuka ni wereirwo atiriri riu ndugucoka gwitwo Jakubu uritagwo Israeli uguo hau ni horitwa ciana cia Israeli ria umire na nginya umuthi umu Israeli ri matiriaga mburi kuguru haha joint ino up to now ikaruhonge matiriaga tondu niko baba wa warigiro niko guka wa warigiro reso ni muraika ni matikaria tareke gucokie thutha ni njira kiriri muthuri au na horitwa Israeli ri yuma au ni horitwa Israeli ri umire nikyo tugaga ciana cia Israeli uyu muthuri ri ne marwa na muraika kana na Ngai whoever ucio ari ho ngori atiriri Ngai ri muraika ri kama exist na form iriku kali physical form teno ya onyama araika to kuhe horo wa muraika ri he muraika weriwa ngania gukeke atia hidio nega season ka Jesu agate agahutia mwana ngongoya heka urugano kaheana ngaguo ndio hamenya kegoyo ti muraika wahutirie mwana akiongoya ni Elizabeth yes Elizabeth mutimia wa Zakaria uria wari cousin ya Maria ni uria wari nyina wa Johana Mubatithania ri ari nda ya nyina ari mukura kururi na ko Jesu gatakinyitie mieri teyo ri macemania mageithania ri nirio nginya twana tu twabararire turinda okay no ni hari handu hena o muraika hau gacagacaine yo muraika ri tuwe wakirathite guciarwo kwa Jesu nonekage hoiti riu ngithikiririe araika atene araika before okay ugithoma maandiko wega ni ukuona ni very different na araika aria macokire guka in the New Testament araika mbere Testament mari ngurani according to me this is not verified anywhere no mari ngurani araika tene ri nduraririka guthi mauka makoya na makagia ciana nao the igiuka kuninwo hindi ya mundu gwitwo Nuhu ri kai thianinirwo niki thianinirwo ni riri hindi ya Nuhu ni araika meragwo God's creatures ni araika maumire iguru literally matumwo guku thi ri magiuka makiona hikia thaka makimoya mari na form ya demigods I'm not very sure makai mara exist na andu mako existaga na andu urakigwe ni mahotire kuoya hiki na magigia ciana nao ciana ciari nene muno marimu na tuona atari hongaria tho kaumite
mana mari manene muno na nimo mambiriirie waganu magikanio makiaga kuigua niho iguaga Nuhu ahonokeire. That's a story of another day. Haria ndirenda tuingirire ni ati Israeli ciana cia Israeli ni Jakubu ni ciaingira kuria Misiri ni ciaikara miaka miingi hari ihinda rigakinya Ngai age guka Jesu age Ngai age guka nigetha Jesu akiaciarwo araika mage guka hindi no ingiri araika na turoka kuona in the New Testament ri ni wacio ri urauga mari na mathagu na mari eru na mari ki mbere ungirora New Testament moka me form ya spirits. Yeah, they were spirit. Mari mehomu no tikindu ngenyita no ngirora araika a hindi ya Ibrahimu ri ni muraika literally wokaga akaingira kwa Ibrahimu na magathinja muthenya uyu marathie uririkane muthenya uria utuku uria Sodomu na Gomora gwacinirwo uririkane ni utuku ucio kwarathirwo uria ni gaguciarwo kana gaka gagwitwo ithaka utuku ucio magithie gucina Sodomu na Gomora nirio magerire kwao kwa ndash kucokia kuraihu muno. But let me say this, muthenya utuku uria Sodomu na Gomora gukaga gucinwo ri muthenya ucio acio mathire gucina Sodomu na Gomora ri mathaa ma muthenya ri marite irio kwa Ibrahimu mari atatu wanyita Ibrahimu amathinjira na mari ari na matiga mera Sara ni agaciara mwana ri mauma hau ri mathire na mundu gwitwo Ibrahimu amaumagaritie nirio mamwirire marangite thi na tokuranga thi ni mathire na magiikara na makiambiriria gukararania hindi iria Ibrahimu hindi iria araikaya merire na gutuika go mwari Ngai. But that is ni interpretation ya mundu na muhujia no uria biataukagwo because aya eri mathire nimo mathire magiikara thi na Ibrahimu makiambiriria negotiation ya riri mwathie gucina kuria Sodomu na Gomora tondu andu othe ni aganu kungikorwo kuri na andu 1,000 matari aganu ri no mugucina na waraika makauga ni no nginya tucine kungikorwo andu anga 50 magiuka ugu maikurukanĩtie niho Ibrahimu erirwo Loti na muka na iretu ake ni makuhono wanyita no kumathamia kuma ku itura riu rirathi gucinwo kuma ku itura riu rirathi gucinwo araika mathire mathire makiingira kwa Loti ni ari na airetu oguo kufu makiringa makiingira makimwira muthuri thio twetagwo araika riu ri ndikumenya uria makira ndire mundu tondu ona ndiakiri hoi no ni maigiri. So that point besides that ni ati araika ahendio ya teneri tio macokire kwa pia ninge hindi no ya Jesu ririkana gutire mundu wari kuo hindi yo wacokire kuona Jesu agiciarwo tondu ni hari ihinda riukaga rigakira. There is no angel visitation. Guide araria na andu direct gutiria nabii gutire ki Israeli magiuka makiambiriria makigayuka na muno ni horo na hagiuka hakagia nginya riu kabira ingi nyingi haria ndirenda tunyite wega ri ni haha kuma ciana cia Israeli na maherithia maria Ngai aherithagia andu ugakora mundu umwe ri ni affected gukira nginya uria ukuhititie Israeli ri akora mathite maria andu 50, okay, less than 100 maumire kuo mari andu aigana ciana cia Israeli mundu wanyitire thabari ugu kuma Misiri mari aigana ni agwete na andu aingĩ ona matitindanagira tondu mutha tiga kugira ciana cia Israeli weru-ini guciringiria itune na kiri kuri kiama kingi andu matonaga kia mundu ugwitwo mutha communication yake uria yahanaga gu communicate na andu aya mari aigana giri 20 giri 30 40 ketuthome maandiko na nyenya uigue mari aigana ni atare mundu uguo kirogamo kamwe mete muthuri thikiriria ungithoma thiini wa Thama 12 Exodus 12 muhari wa 37 ugaga tau atia nacio ciana cia Israeli ikigwata rugendo ciumite Ramesese niyo yari exit
exit village area maumirire ni aritura ria muthia Egypt riu haria makumirira Misiri ri maumirire handu hetagwo Ramesses igikinya Sukothu nao arume oiki aria metwaraga na maguru thengia twana mari 600,000 600,000 people hatari ciana na atimia arume nio mataragwo tarikiriria na ati nao arume oiki men only tiado nao arume oiki aria metwaraga na maguru thengia twana mari ta 600,000 na magithie na kirindi kia andu mithemba mingi mathombocanite ona uhiu muingi wa mburi na ng'ombe ukahaha oya karamu ka mutwe ikira arume 600 oiki hari arume 600 ri tararia mahikaniti atimia ao me 600,000 yes tuwe atiriri na ithabu tu ria gwiciriria hari acio ri arume 400 o mundu ena muka ona mahe matatu uganu yao ni mahikaniti ni twamba twaringa andu 900 hari no igwa ni gukuwe twana na ihe kana ihe ni ndari hari arume aria no itarwo hari arume to ni aria metwaraga aria metwaraga oya riu ciana aba woe airetu aria matari ahiku metwaraga tiatare airetu aria metwaraga matari ahiku tamete girigana on the lower side girigana andu acio ni maringa mita riu we atwana atimia ahiku obviously ile matikiri na twana kamwe kana twiri so acio ni atimia na nturatara atiriri ginya twiritu twa miaka 2 twa miaka 5 twa miaka 13 uguo tu tuothe ri twikirwo kondo kamwe anyita ugu na aria matakiri ahiku ndu no magiceragirwo ni kuhika aria matari ahiku ni twa metangirigana aria matari ahiku twa miaka 14 jokana ugu andu acio ri roughly mari 1.2 million on the lower side andu milioni na 200,000 ri tamarore haria mari mwaragano maragane yoguo handu ukuhota kumariria kasarani iyo ile wega ta kasarani ikwa andu aigana 60 ikaikaneti hindi akwina riri kwina mutungatiri wana ha mavueni mutungatiri wa mavueni ndi ara business yekaga wega yona hindi nginya riri Recho Ruto hindi arathite githomo ku mutungatiri ucio mwene githomo kiure benini abana yari uri uyu wa mavueni ucio ri yarari kukwa ina ndo 20,000 bas riu ri acio ni 60 mari kasarani riu ndirenda wo na system wicirie kuria yakinyete hau niho ngwenda guka gutariria mutha ndariona nieke kanuo guo chana cha Israeli nejoe muri ahutu hoide ngai auga ni agutuhe mana kana na ni hahuthiire ati kiria muguona chauma na iguru ni mana andu a ngai mutikae guta tondu ndui matio imana kana hihi andu akuria thuthari makinyagirwo ni njuku mutha akera ya mehaha undu akehugura ai message yo kangi kinya ri njega kwanja umenye hari wathomo wari muru muno menye aha mbere meru atiriri kirei acio mathutha ni mukuheo mana by the time message ira kinya nduru ri he mundu riga na mwere mukuheo mana mari rethura mutha irari ai mana maya baikari yake mari igwetiri ni makuheo mana methie ni mana manene maguciara makuheo ciana mutumia muritu ina hau gatagati ngiri magana gwajari mwere mukuheo mana koiga na ndatuikira alafu umenye nginya ihe umenye itukanite o guku ugu kuri muthuri mugimera uria garura agakora deliver message kuri ki
no menye kwale na riri kwale na message tumwe twakoragwo mutha arutaga twako tuli very critical. For example, number 1, mana moka muri na mutikaige muthitho na ne kuri mundu ciaigaga muthitho rucine mako mahana ime mana akuri atutha makoiga atiriri mana niki gia kuiga Amatige. Skill ya mutha Shesheni hakuhe nawe.